Makuĩte mĩhuko, ngũnia na ciondo, aikari a matũra matiganĩte ma gĩcigo gĩa Kĩambaa marokire ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩhara kũgĩra irio iria marauga ciagĩrĩire kũheanwo mĩeri ĩtandatũ mĩhĩtũku kũrĩ andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura ĩndĩ cigakorwo citaheanĩtwo. Nyũmba njerũ ya maabitha borithi ĩrĩa ĩrĩkĩtie gwakwo nĩkuo irio icio, mĩkondoro na indo ingĩ kũratuĩka nĩ mĩrĩngĩti ihingĩrĩtwo. Tuliambiwa basari hatutapewa pesa, tutakuwa tunaletewa chakula kwa mashule. Sasa saa hii wanapewa chakula kule ya kudistributia watu, wanakuja huku kupeleka, wanaipeleka kama basari kule. We respect our DC, we respect all our police officers, but the only thing we want this food brought by our taxes to be released today. We want this food bought by the taxes of Kiambaa constituency, the residents of Kiambaa constituency, to be released with immediate effect. Marauga irio imwe nĩ ciambĩtie gũthũkĩra nyũmba-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũngĩkinya irio icio nĩ ingĩaga kũheanwo. Nĩ tũregete ũtongoria atĩ mũndũ no aige irio haha agacihũthĩra hĩndĩ ya kampeni nĩguo tũhenie nacio. Irio ici cirathũkĩra haha thĩiniĩ ciikarĩte mĩeri ĩtandatũ hau, thaa ici nĩ gũthũka cirathũka. Every sub-location maheo matĩrĩthi tondũ andũ aingĩ ona matirĩ gwa gũkomera, andũ aingĩ nĩ kũheo maheo ũikaro, mena mathĩna maingĩ mũno, matirĩ gĩa kũrĩa na matĩrĩthi nĩ mbĩa irarĩa. Aikari aya nĩ mekũĩire atĩ irio icio nĩ irendio mathukuru-inĩ handũ ha kũheo andũ arĩa cibatiĩ iteithie. Hii polisi ilijengwa itusaidie, sio store ya chakula. Kama chakula ni ya watoto ingekuwa shule, imewekwa hapa kwa ni yetu ya kukula. Kũringana na Mary Wambui wa Child Welfare Society of Kenya agĩtetera ndeto ĩno augĩte maraikarĩte ũguo wothe mataheanĩte irio makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Tũthondekagĩra na kũu mũthenya wakinya tũkarehe indo irĩkĩ irĩ bange, no rĩu nĩ ũndũ wa kũrehe mbere na kũbangĩra gũkũ nĩkĩo marona indo ta cikarire tondũ twacucĩte gwĩka process ĩyo twĩ haha hakuhĩ. Maabitha a ũgitĩri mauma na ihinda iritũ kũhoreria mũingĩ ĩndĩ mũthia mũthia gwatuĩka irio icio nĩ ikaheanwo ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Leo kitu ni moja, chakula, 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 chakula. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.